Ugoko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, breaking news. Githurano ni next week 11th August 2026. Kulingana na jaji wa High Court Justice Mugure Thadi. Justice Mugure Thadi kuria igotini arauma Thadi. Guys, leo kulingana na itua riu ria igoti must go atigetie thiko ithatu athie sugoi. Agiko Githurano next week atigetie tu thiko ithatu, that is Saturday, Sunday, Monday, Tuesday tomoinukie. Now guys, yatiriri enike gwathie na mbere igoti riatua ati Githurano ni next week date 11th August 2026. Kulingana na gatiba ya Kenya, election should be held after every 5 years. Kuma hingweria Ruto athurirwo ni miaka yathira. Niki jaji Mugure Thadi wa High Court oka athana ati Githurano ni next week. Atiriri, who is behind it? Tondu undu uyu ti wa kawaida. Kulingana na itua riu ria igoti, handu hamare solution, marehe division, marehe confusion nene muno. Igoti rirahe confusion handu hamare solution, tondu kwina cira ucio wari kuo igoti-ini ihinda riria Githurano kiagirwo gwiko mwaka wa 26 kama mwaka wa 27. Cira ucio no wari kuo by the way. Handu igoti rirahe solution rirahe confusion. Atiriri, Githurano no ciekeke next week na IBC ndeharĩrĩirie, bũrũri wa Kenya ndweharĩrĩirie, material cia elections tiri kuo, mbeca cia gwĩkithia elections tiri ho. In fact, bũrũri wothe gũtirĩ mũndũ weharĩrĩirie na ithurano ici. Yatirĩrĩ, nĩ atĩa gũbatiĩ gwĩka Githurano gĩkĩke next year? Tondu no nginya ũndũ wĩkwo, no nginya gũcokwo igoti-inĩ. Yatirĩrĩ, kũngĩa gũcokwo igoti-inĩ, remember, igoti riauga ũndũ nĩ riauga and it's final. Kũngĩa gũthio igoti-inĩ, ithe ti kuga date iria kwĩrĩtwo gũkona election ĩngĩaga gwĩkwo hingo ĩyo, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ruto no athane mĩaka ĩngĩ 5, tondu Githurano itinekwo hingo kĩagĩrĩirwo gwĩkwo, and election should be held after 5 years, na hingo kĩaga gwĩkwo date 11. Ithe ti kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũthongithio kĩngĩthokithio mĩaka ĩngĩ 5. So must go na behind it. Guys, kende muthomere muone uria kwathi na mbere na uria Justice Mugure Thadi arauga. Breaking news. Election should be held this year. Election date, Kenya next general election should be held in August 2026, not the scheduled August 10, 2027. High Court declares Justice Mugure Thadi suspends decision to avoid chaos and disruption. Ne chaos ile icio avoid. Ithe ti confusion arehe, handu harehe solution. Because ohoro ni kurehe bara nene. Now, reke turore uria gũbatiĩ gũthie na mbere. Kulingana na katiba ya Kenya, election should be held after every 5 years. Then nĩngũmũthomera uria Poki augete. Namulikane lawyer wetagwo Willis Evans Otieno. Poki nĩamenyekane muno hĩngĩ Raila twarĩte mateta ma Githurano. Now, ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere. Andũ nĩ magĩrĩirwo kũhanyũka igoti-inĩ ihenya, mathie ma appeal itua rĩu rĩa igoti. If they don't appeal, nĩ gũgũkorwo na thĩna. Niki tondu igoti riathana ni riathana na date ya Githurano ya kinya, Githurano kiage gwĩkwo, no nie from my point of view na kũigana na ndĩrona no maugi atĩrĩrĩ ni gĩkoria gĩtwa mĩaka ĩngĩ 5 to gĩabatie gwĩkwo hingo ĩyo. Must go akwathanĩte mĩaka 9 nĩ ta kwĩongerera areongerera mĩaka, so must go no kwa behind it because kũringana gatiba must go athanĩte mĩaka 4 na batie gwathana mĩaka 5 afu ĩngĩ 5 rĩngĩ yũke. Thaici athanĩte mĩaka 4 abatie gwathana mĩaka 5, tondu tũngĩkinya hingo ĩyo ũko gũtena andũ mathiĩte ku appeal decision ya igoti rĩu. I feel
Ninge magithi igoti-inĩ moge githurano gitinekwo ni IEBC ngwa gibatie gwikwo no gibatie gwikwo after 5 years akwathana meka kenda. I feel that. Number 2, itua rĩrĩ igoti la confusion na njĩra nene mũno tondu namba ĩmwe IEBC matiharĩrĩirie, matire na mbia cia gwĩkithia githurano, so githurano gũtirĩ gwĩkĩka next week. Namba 2, gũtirĩ na materials, that is ballot papers, ballot boxes, toro uguo tu ĩgũkorwo na agents makoma harĩrĩirio, toro uguo tu thigari and so on and so forth. Materials tiriho na materials tiriho, IEBC matiharĩrĩirie na matirĩ na mbia. And above all, bũrũri wa Kenya ndwĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ithurano. So this election can't be held next week tondu kwĩna maũndũ macio matekĩtwo. But from my seat, no ya ũhoro wa watho ũthia na mbere nĩ mabatie kwanyũka igoti-inĩ na gũkorwo na appeal, mathie ma appeal mauge maũndũ macio mothe. By the way, nĩkĩ jaji ũyũ auga ũguo ponki hene mũmũĩ Willis Evans Otieno by the way akoragwo deputy party leader, nĩ deputy party leader wa Sarafina ĩyo akoragwo kĩama kĩa Wanjigi, augĩte ũũ na no augĩte githurano gĩbatie gũkorwo kĩ mwaka ũyũ na ndiramenya nĩkĩ maugĩte ũguo. Augĩte ũũ: for months I maintain that the constitution properly interpreted points to a presidential election in August 2026. Many dismissed the argument without engaging the constitutional text. Today, Justice Mugole Thandi of High Court at Malindi has reached the same constitutional interpretation. This is a reminder that constitutional questions are resolved through rigorous legal analysis, not popular opinion or repetition. I feel vindicated not because a court agreed with me, but because fidelity to the constitutional text ultimately prevailed over assumption. The constitution remains the supreme law, and its meaning must always be derived from its words. Kĩndauga atĩrĩrĩ, pongi kĩarauga atĩrĩrĩ, nĩ augĩte ũũ gĩthurano kĩabatie gũkorwo kĩ mwaka wa 26. So I don't know how comes gĩbatie gũkorwo kĩ mwaka wa 26 kũringana na pongi ũrĩa arauga na ũrĩa maugĩte, yet election should be held after every 5 years. Githurano gĩekĩkire August 2022. Augira 2023 mwaka ũmwe, 2024 ĩrĩ, 2025 ĩtatũ, 2024 26 ĩna, next year nĩ mĩaka 5. So ona igoti riugĩte ũguo ngũciria nĩ mabatie kũhanyũka mathie Court of Appeal, appeal decision hiyo ĩgetha githurano gĩtuĩke kĩrũgamio, macoke gũtuĩke githurano next year. In fact, ũhoro ũyũ wa igoti rĩrĩ no rĩrehe haro nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, aya andũ handũ ha kũrehe solution marehe confusion, mararehe maũndũ matarĩ mega, na nĩ mũĩ Kenya ũrĩa gũkoragwo na maũndũ maingĩ. Anyway, ũguo nĩguo waikarĩte, maũndũ maikarĩte ũguo, but maybe he must go no akorwo behind it. Tondũ githurano kĩngĩaga gwĩkwo date iria gĩbatie gwĩkwo ithĩ kuga no matindĩke the next 5 years. So they must go to Court of Appeal. By the way, appeal decision hiyo getha githurano gĩkĩke next year. Nĩ matiuga atĩ marenda must Gwathana mĩaka 7. Gatiguo maugaga githurano gĩkagwo after 7 years. Na muona rĩu kaũndũ karĩa keho. So kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere, na kaũndũ kau karathiĩ na mbere by the way nĩ kaũndũ itarona gekega ona hanini. Yatirĩrĩ inyuĩ mũthikagia Kikuyu podcast, inyuĩ mũroragia Kikuyu podcast, moni manyu maiko itua rĩrĩ igoti mũrona tarĩ way behind it, mũrona tarĩ way behind maũndũ maya mothe igoti rĩũkĩte namo. By the way, tondũ ti ũndũ wa kawaida, there must be someone, there must be force behind it. Inyuĩ mũrona tarĩ way behind it. Anyway, ũguo nĩguo podcast, moni manyu maiko inyuĩ mũrona atĩa. Thank you very much na mwathime. Guys, it is what it is. You must like Kikuyu podcast. Mukomera do fata muno. Thank you. God bless you.